Guthecwo na kuragwo kwa Hosea Kariuki mwanake wa miaka 20 nikuo gucogeire aikari itura riri ria Ndunduri gicigo-ini mbunge kia Bahati magicakaya kiria maugite ni uhaguku wa ugitiri. Muthenya wa ira ni turagire na incident ya kuragirwo umwe witu na makiria ma muno kiria gitumite tumire muthenya wa umuthi ni undu wa insecurity ire koretwo guku Ndunduri ni gukoretwo tutari na thayo tukiinuka mundu ndari na gikeno mundu rainuka agitigagira kana ni kuhaijako. Nie mwanake ucio uragirwo ri turatindite nake muthenya wa ira turari nake na arari na thayo gitumi giake kuragwo ri nie turarigwo muno niki ndiraiguire uru muno ni conductor ucio uratukire wa kuragwo hwai tondu nie turatigire nake thaa imwe na nginya turageithania ngiinuka turatiganire nake hau uguo ate turi anake tutikuhingura bara ino twetekire ati Hosea witu ni ekuona justice. Kariuki erekanite oragirwo utuku wa kurugia mwaka thutha wa gwitwo ni muratawe ari kanitha-ini kuria athiite kurugeria mwaka. Indi ucio niguo wari muthia wake kuona acokire gutharikirwo na kahiu na kuragwo. Ndeto iria riu icungiriirie matukuya maya ma muingi. Alikuwa kwa kanisa huyo jamaa kutoka hivi kidogo ati anaitwa na besti yake kumbe jamaa anaenda kumtia visu. Tari mwanake ucio gwitwo Hosea akiuragwo Land Cruiser imwe ya gathioro irari guku ikirogota mbia hwai no handu hayambe iteithie mwanake ucio arageragia guteithio ni muthigari omwe tu urokira gutuiguirira utuko mugima nginya aratwarirwo na nduthi na nio magirio gukorwo mekite uchunguzi thigari magirio gukorwo mekite uchunguzi na thaa ici ni magirio gukorwo matuhete undu uria wikikite na kihoto kia Hosea gikoonekana. Aikari aya ni morotete maabitha borithi gicigo-ini kia Bahati undu umwe na utongoria wa uteti gicigo-ini giki makienda mumbunge wao Irene Njoki kuigiririka na njira ya kuingirira ciigi ugitiri makiuga thengia wa njuragano eno makoretwo makihahithio ni ekinayo muthenya gwatuka. Twina atongoria no matikirutaga wira matawa tutikiri thigari tikoragwo kuo andu gutire na security kosa gwa kinya muno thaa igiri andu ni marathecwo nginya na tuhiu na gutunywo nginya thimu na guforwo. Hao maskari wetu wenye wanakuwa pale police station kwanza hiyo mkubwa wao wote ni warevi. Hata saa hii najua ukichunguza labda wako kwa klabu wanakunywa. Tondu thigari ici cia guku citingihota guturagira wega niko ndiramura nginya vijana tutirinde ikundo tondu ntuko tuna self defense. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndunduri gicigo-ini mbunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina.